Nĩ nganye kuga tũmbĩ tũtheri. Tondũ nĩo mamiendete mũno wifi. Nĩ mathiaga magĩchataga. Ndĩmatũmagĩra na thimũ yakwa. Hotspot nĩyo mekagĩrĩra na thimũ yaku. Nĩ ĩkoragwo na rwĩmbo. Nĩmekĩragĩra nĩ ga screen kanini. Nikamekĩrĩra ũguo makaigua me sawa. Ndahũrĩirwo thimũ ndĩ wĩra-inĩ, mwana hihinyĩtwo nĩ gambuti, kũhihinywo nĩ gambuti. Mwarimũ akĩhũrĩra thimũ kĩ emergency. Niĩ ngĩhũrĩra mũndũ wa nduthi, ndagĩka na nuthu mũndũ wa nduthi arĩ hau. Niĩ ngĩgĩthiĩ ihenya, ngĩũka ngĩhaica nduthi, rũciũ nĩ nginya cukuru. Tũgĩũka gũkũ Limuru ngĩgũrĩra mwana gambuti haha Bata. Ndatambũrire nduthi mũno, ndagĩka na nuthu na ngĩcokia mwana nginya cukuru. Na agĩthoma mũthenya ũcio, na niĩ ngĩgĩcoka wĩra. Mũthenya ũcio ngĩkĩrĩhwo. Ta wĩra wa gũkua mbũri, ndoraga kũrĩa ngari citangĩingĩra. Rĩngĩ no ũkorwo wĩna mbũri yaku no ũrenda gũtwarĩrwo kũndũ thĩiniĩ, na rĩngĩ ũkona ngari ndĩngĩingĩra kũu. Nĩkĩo ndapribaire wĩra wa gũkua mbũri na nduthi. Ho nĩ hakoragwo na challenge nditũ tondũ ũngĩgakinya kũ-balance kũhota gũthiaga na mbũri, nĩ hakoragwo he haritũ. No rĩu wamenya nĩ wĩra mwega, na rĩu nĩguo ndĩagĩra na ngarera ciana ciakwa naguo. Nĩ nyumaga kuma Limuru rĩngĩ ta nginya Thika, ngathiĩ nginya Mũlolongo, ngathiĩ rĩngĩ nginya Pipeline gũtwara. Mbere biũ hatanagĩa nduthi, he ngari twetagia cia taxi na nĩ ciatũrĩhagia goro. Rĩu tũkĩona nduthi nĩyo njega, tondũ kũndũ kũingĩ kũrĩa tũratũma nduthi, ngari ndĩngĩthi tondũ nĩ ĩkũrĩhia goro. Ũguo nduthi mawĩra-inĩ maya maitũ nduthi ĩ bata mũno, na ona mawĩra mangĩ nduthi ĩrĩ o bata. Na kũingĩria nĩ kũndũ nginya tũcĩra twa mĩgũnda-inĩ, agatwara mbũri kwa mũndũ mũciĩ na agacoka. Ithuĩ twĩ nduthi ĩ bata mũno wĩra-inĩ witũ. Hayo mũndũ agent mũno nĩ ekwendaga gũthiĩ kũndũ kũnene mũno. Ekire mathabu ma ngari nĩ mũndũ wĩna ngari, ekire mathabu ma ngari na jamu tena na sofa nĩ kwagĩji kũgĩa na jamu. Ekire mathabu ona mbeca icio itingĩhota kũbuy time. Ona ahũthĩre nduthi. Ona nduthi nĩ hotire kũmbuy time na ahota gũkinya mũcemanio on time na amĩki. Mũrigo nĩ ngĩkuaga ai. No mũrigo ndanakua nĩ gabunda, bunda ndakuĩte haha. Ĩyo nĩ yari exciting yakwa no nĩ yangenirie mũno. Ĩgĩtwara andũ anene o nginya ngarariga nĩ kuona nĩ ati andũ akuĩ. No ndakenire angĩenjoy that ride. Bunda yekire ũguo nĩ yakĩte na mwana wake, nĩ kĩana kĩnene ti kĩana kĩnini. Rĩu gwĩtuĩka mũrigo yathi na nyina nĩ kũmũnogia njĩra-inĩ. Rĩu kĩbindi mwana ambia atwarwo, rĩu nake yũkage ĩno ĩngĩ nene yũke na mahu. Rĩu ndabocirwo gũkuaga bunda rĩu. Rĩu nake nyina yũke na mahuti. Nĩguo ndagĩkorwo na mĩrigo maita merĩ, akorwo na mũrigo wa mahuti na gaka nini, no anyita. Rĩu ngĩkorwo ndabunda ngĩtwara nginya ngarariga. Bunda tuohereire, twabocirwo kuoherera magũrũ mwena ũyũ. Cuma ĩno ĩgĩtaganio ĩno cuma ya mwena-inĩ twabocirwo kuoherera magũrũ mwena ũyũ na mwena ũyũ. Na rĩu ndabocirwo mũndũ ũmwe thutha, nĩ arĩ nditũ we na mũndũ bado. Kwa nĩ kĩndũ kĩritũ. Mũrigo ũrĩa ndanakua mũritũ mũno rĩ, nĩ 170. Na nduthi na arĩ mũritũ mũno, arĩ mũtumia. Na ngĩona nĩ agũgĩtua nduthi ngĩkĩmwaũra ngĩmũiga thĩ. Andehete ciringi 50 no nĩ agĩtuire kuromu. Mũrigo ũrĩa ndanagĩkua mũritũ mũno nĩ thimiti 6. Na gatuthi. Customer nĩ gũgwĩtĩra kamũrigo nguthũkĩrie thoko, na ta ĩngĩ hĩndĩ ĩyo ta thoko rĩ, ũrakorwo kũhihinyanĩte na kĩndũ ta taxi ndĩngĩingĩra ta kũu thoko-inĩ thĩinĩ. Tondũ mabara maitũ nĩ mathũkanu. Rĩu ngari wetarate ũgũthiĩ ũkĩhorithagia ngari yaku kana ũtinde mũkĩgiana na ndereba rĩ, ũkoya ũgatuthi. Tondũ hatirĩ irima rĩkĩrĩte nduthi atĩ kũgũrũ kũraiha. Ũgũthiĩ o ũguo ihenya no kinye. Rĩu ndirona he ũndũ ũngĩtũma atĩ customer atĩ athiĩ kwĩ makari. Nduthi no yagire kũingĩra mũgũnda. Kana forest, kũngĩ guothe nĩ ingagĩra. Ĩni.